Thutha wa ngucanio ya ihinda iraya gatagati ka MCAs a mbunge ya kaunti ya Nyandarua na spika wa mbunge iyo Ndegwa Wahome, muthia MCAs aya nĩ makinyanĩirie kĩoneki gĩa kũhagũra spika Wahome kuma gĩturwa-inĩ gĩake makĩmũkuruhania na ũhũthĩri mũru wa wabici na ungumania. I vote a big yes. Mũgarũ na rĩrĩa Wahome erĩga kũhagũrwo rita rĩa mbere no ĩndĩ agĩcokio nĩ igoti, ngũĩ gatagati ka mĩahũ ĩrĩ ya MCAs mbunge-inĩ ĩno itineyumĩria harĩ gũtemanio kwa mũtaratara ũyũ ũmũthĩ, ona thengia wa maabitha borithi gũkorwo maitĩtwo kwa ũingĩ nĩguo gũthaitĩra gwĩcokera kwa ngũĩ ta icio. Mũigana wa MCAs 26 nĩo maikirie kura kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ wa kũhagũra spika Wahome, na ũrĩa gũtemanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũtongoria wa rĩingĩ wa Mbũgũ Kĩng'ori rĩrĩ MCAs ana maikirie kura kũregana na mũtaratara ũyũ noguo Wahome aikio nja. Those who are in support of the motion of impeachment are 26. Who were against the motion of impeachment were 4. Mamwe marĩa Wahome athitangĩirwo nĩ ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, wandĩki wĩra wa andũ a nyũmba yake na arata ũndũ ũmwe na kwĩyongerera marĩhi ma njoherera hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici. Wahome ũrĩa ningĩ nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mbunge cia kaunti bũrũri-inĩ nĩ areganire na thitango icio, akiuga ũyũ nĩ ũteti arahũrwo naguo thutha wa kũheo mweke etetere mbunge-inĩ ĩno gũkũ mũrũgamo wake wa kĩũteti wonekete kũmũrĩa. Kũringana na requirement cia igoti na mawatho marĩa magĩrĩire, nĩ twaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, motion nĩ wa move na wa debate na procedurally threshold ya kũmũingata 75% yanyitwo, na kumania na ũmũthĩ Ndegwa kana Wahome wa Ndegwa nĩ former speaker wa mbunge ya Nyandarua. Ndũgamano ĩno ya kĩũteti mbunge-inĩ ya Nyandarua ningĩ nĩyonekete kũrĩ MCAs mũgwanja kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, noguo kũmaima mweke wa gũikia kura ũndũ ũrĩa ũrutire mweke mwega wa mwena ũrĩa kũnyitaga mbaru mũtaratara ũyũ harĩ gũkinya ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa MCAs nĩguo kũhagũra spika Wahome. So out of 39 ũririkane hena ũmwe ũkuĩte, now they are 38, harĩ 38 harĩ mũgwanja masuspendwo nĩ kĩama kana masuspendetwo nĩ kĩama, matigara 31, na out of 31 nĩo maikia kura mũthenya wa ũmũthĩ, na harĩ kura icio 31 kura iria ciauga no nĩ 4, kura iria ciauga yes nĩ kura 27. Although harĩ mũgwanja ya Jubilee nĩ andĩkithĩtie kũhagũrwo kuma kĩama-inĩ kwa Esther Nyambura, Margaret Wanjiru na Georgina Wanjiru arĩa nĩ agũthũkio, rĩrĩ Suleiman Kimani, Peter Gathũngũ, Samuel Kĩnyanjui na Mũciri Kariuki mahagũrĩtwo kuma kamĩtĩ ciothe cia mbunge, ũndũ ũmwe na mahũrwo ndosho ya ciringi 100,000 na iria igũtũmwo kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee. Reportera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra, Wagunya.